Muthuri wetagwo Kihenjo ri wa gutonga rita ri matigatonga tunduru ni maguka kuoneka riri njung'wa cia Kihenjo guko K24 plus waigua mundu ucio ndana miaka ya gukorora miaka ini ya gukorora koguo rä å kaga kuma Januari arä å kaga na tauro kä goti gå tuä gä korora we no må ragä cokanwo nake gå kinyä ria Januari nä ndathira monya kana gucagie mbakä cia må thanga nä å kå gora tu kana nisa nä cia gå tahwo atä waiga må ndå arathiä kå 321 account name mwä kä ra kameme amount ciringi igana rĩmwe. Asante sana. Tukure. Oh yes, na kiondo Kiheo gya Safaricom riu giukite gikinene makiria bei ya smartphone kana bei cia smartphone ciothe ihuritwo ithanwa riu biu. Safaricom mena discount nene na offer mwaki cia mabura ma thigũkũ. Smartphone iria ungigura kuma gwa Safaricom basket of gift. Uraciona? Ne thimo muthemba ta wa Tecno, Infinix, thank you, Samsung, Itel, Oppo, Maxom, Saimo na Riversong. Haya mabura maya ni mabura. Oh yes. Urashagara duka-ini o yothe hakuhi nawe ya Safaricom kana dealer kana outlet o yothe ona kana kuria masoko.com ugakenerera offers icio. Aigua thimo eno rakuhura mbica riu tutiguki riu no tugutuma duke no Kata tutumire mbica ya mwana ona riri by the way ni tutumira mbica ya kihi kara honokirwo ni ukuru banka ni ga kumuteithiriria kiria ciana oops na kuongerera karetwo atia oops oops ni kuga atiri ni kiundu utekwirigerite ona no uhote Alogia kake ongereirwo riri medical cover insurance ya kuria kwa mama. I'm telling you. Koido. Kogena makaimere. Omujia. Congratulations. Hadi bona December. Na maundu ni ngurani tamaka. Kata ni gutharathimwo. Ona kengai witu no kurathimwo. To riria baba wao akihurukio na miaka iyo 90 ri. Ito kirathimo by the way. Ida-ini ringi ni tukumahe pole twanyita raini wega. Kengai amukire pole cito na Kata akiongithie. Maundu ni ngurani. No eguku. Ona kiongo no eguku. Ni araima. Ni aroka. Haya. Ndaguikaria madamu. Akimuikaria niki atakirwo uranyitira mwana. No gukiko paternity leave yake twikire 3 weeks ginya guku. Paternity agithire. Eni. Haya. Ko gutigara tha ici kana ni hindi arera na. Ni gakuru. Ni gakuru. Tondu kena meri igana. Gucia kena thiku ta kenda ugu. Icio ni njega. Koguo paternity ragi. Makiria tondu angikona athite paternity ya thiku 10. Ugituranire na thiku ici cia Christmas ri. Ati ya kindu wiki ikarorete wiki ya gatatu. Kau ni kega. Na ri akiongererwo insurance ya guku na kuria. Ona no to surprise yo nawe. Riu no last year ni watumire maundu makwa matigathi wega. Gatutige no horo cio. Tondu no andumite. Yes, na kwa Lotto gai kuririkania akwina sherehekea Lotto Mega Christmas. Na turaria uhoro wa milioni 1.5 mbeca vari awekire ovataraga gwika no guthaka na ciringi 50 na tariki 1 Januari ni mwaka ora turakiuga no wa 2022 on Saturday exactly. Na kwina ngari muthemba wa Toyota Probox na ciringi 200 na ici ni guaranteed. Turaria uhoro wa iheo iria guaranteed nigetha we nawe ukorwo ukijoin kindu turagita Mega Christmas ino ithiete na mbere bori no ithiete na mbere iheanitwo ana to uguo wika kwina maundu mangi maingi na mega guthaka Lotto 77700 account ogwikira kameme wekere ciringi kuma 50 nginya 1000 77700 account ogwikira kameme ciringi kuma 50 nginya 1000. Asante sana. Gari otoinokie. Eni. Maruta mayare. Bana kwamba kodiru na mo ithaa riri ringi. Tabe tumanye ni nako no ni mapwani oyo. Sawa. Ni gado na maundu matiganite. Ni mahinda tamaya. Ni mahinda tamaya. Tokire oni. Thank you. Etigaretie ndagika 11.
mathaa ukimenyithio na Equity Bank riu no urihire fithi kuhitukira Equity agent hakuhe nawe. Equity Bank mena makiria ma agents 41,000 na wega wa kurihira na Equity agent ni ati ritwa ria murutwo admission number ni ciumagira rithiti-ini undu uria huthagiria basa wira riria araihuria marihi marutwo. Wekinyi hare Equity agent hakuhe nawe urihe fithi na ihenya. Equity, best bank in agency banking in Kenya 2021 Banking Award. Absa Bank ni maruguretie Absa One account. Eno ne account ikuheaga mieke ya kugunika na motungata matiganete ma Absa. Wena Absa One account no hota kwamukira motungata mothe uri hari uri. Kumenya maingi megie Absa One business account ikaroha mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Mataro ma muturire ukireherwo ni Liz Wanyoike. We mwega muthikiriria ni Lizi muthani wa Nyoike kuma Nibs Technical College. No muthe ndoka kwaria nawe we wita murutwo o haria hothe uri no reingi mwira hindi no ni atiriri ni wega o mundu akemenya na kwimenya ni kuga atiriri maundu maria mothe we ureka magaku affect we wika oko ni mega kana ni moru maumirira macio mothe we mwenyewe niwe maka affect. Koguo riria we urahengicwo ni undu wa peer pressure uririkanage ati wainuka mucii maundu maria ugakorwo kuite niwe maka affect we mwenyewe no andu acio ngiri o mundu agathii na kiria aruta hau either ni kiuru kana ni kiega we ukwenda gwakua kindu kiuru ya guteithia thutha kana ukwenda ate na nikio njiga ngimwira gatiriri maisha ni very personal maisha ni maku ikaraga ukimenyaga ati haria ni ngagwa ndinyika na tere turakoretwo tukigerera maundu maritu muno ma corona kinya githomo kira thogothana ni wega umenye ati maisha matikurugama ni undu woguo no nginya umenye uri gutwarithia muturire waku we mwene na mbere. Ngai akumbite wi mundu whole ubitwo wina meciria maku na ubitwo ukimenyaga ati kaundu gothe gaguthi na mbere ni kaundu karia gakwigiwe mwenyewe ukauga gatiriri I choose to be me. Not uria ithui as a group tukenda kuhana tondu andu matihananaga na family backgrounds ikoragwo iri tofauti. Koguo muikarage mukimenyaga na mumenyage ati maisha ni maku na nduguturoro hau ni ugacoka nawe tuike muciari no ge na family yaku. Mataro ma muturire wareherwo ni mutaramu wa githomo na ureri wa ciana Liz Wanyoike, Principal, Nibs Technical College. Nibs, developing character, skills and competence. Reu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete uri o hari uri. Reu kwina K24 Plus app. Eno ni app ena makiria ma movie magana mere na series na ciothe ni free. K24 Plus ena channels mirongo iri cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya ndeto makiria ciege K24 Plus app ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. mathekania thiini wa ceceni ya kameme kayuka muingi ni mamwanya magima na magutigaga ukienda uguthie na mbere na ithuĩ tugagukundia oro kuma tukiarahuka nginyo KCB, go ahead. I'm feeling super, super, I'm feeling super, super. Oh yes, na Super 5 haha uvataraga tu ona bashiaku idhano peke yake Shia monyaka 5 only nambari ni 5 after every 10 minutes unapigwa draw. I'm telling you ana unapigiwa maita ngiri magana meri kana maita ono wihota ni gukinyeria ciringi ngiri magana meri eni reason being wathaka na bashiaku idhano kana ingituika ciothe ni ciahanana we okurirwo maita ngiri 10 alright 10,000 na bainya uhurirwo maita magana meri na baithatu uhurirwo maita 10 na namba igiri ingihanana ukuhurirwo maita na 3.75 wage kura tutigeria business number 299 yes account ndugu ikira namba icio ithano no mani na kiwo kameme hura kameme hau indi kuma reiru kana ni tucenjetie kana ni kuma kibao nginya ngiri imwe tuthiete maundu maku makorwo me sawa hau ni chonjo hau ni hega gukiri na njira njeru ya gukenera video iria wendete uri haria uri ni K24 Plus app I'm telling you na ina makiria ma movies magana meri can you imagine na series is free free telenovelas isi ni iria cia wendo isi ni uri roragira mwena madamu imira tha igiri neguo angike tungiona hinda riu no guthii uguo cia thogo
cia Mexico riu mugaina nyimbo icio ici nĩ njega mũno na andũ family happily married. Yes. Thenema ciothe cia andũ ta Kihenjo njung'ũ ciothe ũrĩ cionaga kũu na ta makano ku download app ino kũhetũkĩra Google Play Store na arĩa me thimũ iria ciĩtagwo iPhone cinĩ iria njigua cikoretwo ciĩkĩte atĩ nayo icio ka download kũhetũkĩra Apple Store ya thimũ yaku. Koguo download app ino nĩgetha ũkenerere tabarĩra ciothe radio-inĩ cia Media Max kameme ũgagathikĩrĩria thĩinĩ wa K24+ thenema icio ciothe na maũndũ magakorwo me sawa sawa. Asante sana. Au tukere mbere. I'm feeling super. Nwageithio ni Madam Chief wa kuria Ruiru. Chifu ni ageithia. Nimekusalimia sana. Nimesalimika Chief. Etagwo atia? Etagwo Madam Chief. Madam Chief. Yes. Madam Chief ni ndageithika. Ndageithika na hena riri. Ona he mundu wetagwo na ona muratabe wetagwo Njuguna ri. Onake ni akugeithĩtie nake akoragwo Sabasibo. Sabasibo ni ndageithika. Yes, amekusalimia sana. Nawe wageithio ni muthuri wetagwo Wanyoike. Wanyoike akoragwo laboratory kuria Aga Khan Hospital. Riu ngikenda kuthomwo thakame kana wina cholesterol ni kunorora hihia na kuthigina riu agaguceka cholesterol levels kana no reire thiini ni akugeithia muno mundu athigina ni cholesterol hii ni cholesterol no kirora ko uguo no nduri na nda nduri na kubeba na ta githingithia no riu uguo rathigina ni ta nyama ni noru riu agaguceka akarora cholesterol gatiga ta riu guthikiriria proper ayata ceka cholesterol levels cholesterol agikorwo iguru kaheo tutawa twa kugutha ugakiberagia hwaini na by the way haya cholesterol korwo nginya na ndo aceke ta nduati wa fatha wa mugunda ugakora ru mundu muceke uguo kana samido na korwo na cholesterol no gakorwo kanoreire thiini tondu yo ni ndui ni maguta makoragwo me thiini ta no ore ndirakuona kwanza ore urutete ri ndungiaga cholesterol ndenda gwiciria uhoro wa samido na cholesterol no gakorwo nayo kamaro kama kihiko kana no rire gathii ruraya asero gakoroka tumikiha ni tonoru mundu rakua mucinga na ukaigua mundu ucio ni ara report na ngudi nyomo wake ndwekira ndwakoro na ndithathi ndire magazine wake ndukona magazine lekira ngirathukia no gukua tigaria ndagika ithatũ mathaa ukimenyithio ni Safaricom. Zana kwa loto turaria tukaria nginya uhoro wa tariki 1 Januari na hane turakiuga ati wikanya-ini kega muno ga gukua ngari muthemba wa Toyota Probox kama kana 250 iyo mongiruta ite ubangage ice cream kana mboga kuma Kagwe you know it's a good car kana ukuage ngamira nayo rutite ite ukua ngamira nyamu kana tocui no tocui no kuiga twathi ukekira kakorobo kaiga iguru kana iria ona retherukitio keraga ndo iria riri ona ngario ni ndekira baravu ni fresh na ni boiled. I'm telling you. Haya basi cheza kama wewe. Haya turatha katia turathi haria business number twikire 70000 account wekire kameme mashiringi 50 tukuvange. I'm telling you. Werathi magera riokoda kaimoradi mi reke twambe turugeitha ni barundi tukuroigua wega itha-ini riri turakiruga thank you omundu gwitwo Ruth wa Moyo asante sana rwimbo ni Guy Murathimi ni no turakiaria uhoro wa ngari no muthemba wa Toyota Probox iria gakorwo yaku tariki 1 Januari 2022 oroduma na ciringi 250 we ukubatara guthie haria ha paybill wekera paybill number 777077700 account ekera kameme amount wekere kuma ciringi 50 tuguvange. I'm telling you akirehega nethi nashara nithacigana wagucie thigara nethithita tuli corridor cucio thigara nethithita kaya venyume wagucie kiraiko nethithita na ndagika imwe mathaa ukimenyithio ni Nibs Technical College ni kihoto kia murutwo kurekwo
athome kothi iria grade yake iramuhotithia guthoma. Goko Needs Technical College twitikitie ati ni kihoto kia murutwo wothe heo mweke wa guthoma kothi iria gukenia ngoro yake. We murutwo uri na mweke Needs Technical College guthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology neo ICT na igenyige. January intake nirathie na mbere. Tosherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakwena railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Gaka nĩ kameme kayuka mwingi. Kameme kayuka mwingi. Tigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na rĩu no twamũkĩre wega Demi. 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku. Ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, sinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahiũ. Ũrĩhagĩra tu kĩrĩa urenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Fanta flavor. Fanta ikureheire njira njeru ya kunyotoka thini wa supa ya mililita 280. Ngũrani nini tu ina ugaruruku munene hari kuhonokia mbeca ciaku. No waigire ati kuhuthira mbeca nini no gukuime gikeno. Wigire na supa njeru ya mililita 280 na canjamũka na mayo na uthake gukira mahinda mangi mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta, gikeno hingo ciothe. Sherekea msimu wa sikukuu with festive surprises for the season. Get Bonga Point deals to share or shop with friends and family. Dial *126# to check, redeem or share your Bonga Points and make someone smile today. Look out for even more surprises across the country and you too could pokea uteo wa furaha. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Now mikono still revitalized. The eco-fiti uki analyze. Ngozi nyororo wezi criticize. G-Express bisawa sawa. G-Express bisawa sawa with new Sour hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sour leaves you feeling fresh for longer. Now mikono bana shawana sawa. G-Express bisawa sawa. Ona korone githiaga na mbere na gutukurira maitho twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho. Wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu. Keri tugekira mask hindi ciothe. Gatatu waigua ta we murwaru ugathie kurorwo thibitari. Na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19. Ne tuikare twi right tunine gutherema gwa COVID-19. Nekure app cia nyimbo, nekure app cia movies, nekure app cia mohoro na nekure app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nigetha thimu yaku igie na space ya app imwe tu. App iyo ni K24 Plus app. K24 Plus app no umeamukira kuma Google Play Store ya thimu yaku kana App Store. Na K24 Plus app na kiria giothe urabatara kuma nyimbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ atia wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ ati ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu okĩrorenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩo harĩa ũrĩ. O muthenya wokira tigirira ni wamukira kiheo gyaku kuma Safaricom. Wokira hura *444# wamukira credo double internet na SMS tu. Komanya maige megie tunukiwa kuma Safaricom. Oro shine tukiarauka mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Kameme kameme kayuka muingi kayuku. Unge waku na woli waku tukawamukira gaho. Nĩguo tũmatĩrwo tũmakiria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta
motungata maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email mateta@mediamax.co.ke. Kayo Kamboige Kamweme kayo kamũingĩ nĩ twĩkĩranĩca ũbũndo eithua ciokereita twekora cabata andũ a gũkũ tirie keneri. Thank you. Asante. Nĩ gũtũtua ceceni hotani kameme kayo kamũingĩ rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Jordan College of Technology Thika.